Itũũra-inĩ rĩa Embulbul, Kajiado ya Rũgongo, tũracemania na Harun Kĩmũnjinũ marĩ na bamĩrĩ yake kũrĩa matũtarĩirie kwa ihinda rĩtanyihĩire rĩa mĩaka 9 rĩu maikaraga na hahũ kuona harĩa maikaraga harĩ na cira. Bamĩrĩ ĩno ĩkiuga matũraga metĩkaga igoti-inĩ hatarĩ matua maratuo. Sisi hapa tunatolewa pamoja na familia yangu yote, na hapa ndo tumezaliwa. Tutaenda wapi? Hiyo ndio swali. Tumeishi hapa, mimi mwenyewe na miaka 65, na hii nyumba iko na zaidi ya miaka 100, kwa sababu nikizaliwa niliipata, na ukipiga hesabu kutoka hiyo siku nilizaliwa na mpaka saa hii ni zaidi ya miaka 100. Unaona, sasa ni ambaye mama yangu marehemu ndo alituachia, na ndio mimi naishi mimi na familia yangu hapa. Ũyũ rĩu ena ciana, atigirwo haha nĩho aciarĩirwo, arerwo nĩ ũcio wagũrire haha thiĩ kũ. Ithe ndangĩrakĩambire agĩũke amwĩre ũkĩehera haha rĩ, thiĩ haha. Ningĩ rĩ, cibũ wa gũkũ rĩ, eha tondũ nĩ akĩagĩrĩirwo akorwo haha, tondũ hihi onake ũcio wagũrire haha akĩenderio ĩ cibũ hihi nĩoĩ. Ithe tiwe ũngĩkĩheana ũtheri wa ũrĩa haha hendirio. Ĩ rĩu rĩ, tũkwenda maũndũ marĩa mega na mũtigacoke kũnya andũ arĩa matarĩ na kĩndũ matigathĩnio. Ona magoti macio maratwarwo cira rĩ, cira ũcio ũngĩarehirwo haha to Vitukuu, wacha wajukuu, vitukuu wataenda wapi? Kwa hivyo tungeomba sana serikali iangalie watu wanyonge. Maugĩte gĩcunjĩ gĩkĩ kĩao kĩa mũgũnda ona thengia wa gũkorwo marĩ na marũa ma wĩgwatĩri na marĩhagĩra igoti kũrĩ thirikari ya Kajiado gĩkoretwo gĩkĩnyoterwo na ti mũndũ ũmwe, amu meyumĩrĩtie angĩ erĩ makĩĩtania na mũgũnda ũyũ, cira ũrĩa wambire kũrutwo igoti-inĩ na gũtwarwo kũrĩ igoti rĩa AJS. AJS, huyu mzee hakuja, aliitwa zaidi ya mara 10. Si tukienda tunasemekana mzee leo hapatikani, tukienda mzee hapatikani. Ule tunapata ni huu mwingine ambaye pia nasema hapo ni kwake. Huyu ndo tulifanya naye kesi tukamshinda, juu hana kitu, hana nyumba hapa, hajaishi hapa, yale alisema alinunua. Rĩtana rĩgĩikio kũrĩ magoti kũgĩa na njĩra njagĩrĩru cia gũtuithania macira maya nĩguo magatiga gũikara, amu aingĩ maumanagia na gũte mwĩhoko na makaga kĩhoto kĩao. Kwamba serikali iweze kuingilia na kuangalia kwa undani haki za watu, waweze kupatiwa haki zao bila kuangaliwa hali zao kwa kwamba ni maskini au ni fukara, kwa bila kuangaliwa udhaifu wao kwamba wana afya ama hawana afya. Wajaribu kusaidiwa na tuwashirikilie, na Mwenyezi Mungu pia na sisi atatushikilia viongozi katika serikali na katika madini. Maya mokĩte rĩrĩ gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku arutĩte mũkana wa gũtunyũkithia icunjĩ cia mũgũnda kũrĩ arĩa matakoretwo makĩrĩhĩra icunjĩ ciao iria irĩ na taitũ cia freehold marĩhi ma igoti kũrĩ thirikari ya Kajiado. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Embulbul, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.